Aikari a matura maya wadi-inĩ ya Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na mũingĩ wa Gaturi Kĩharũ nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma. Yambĩrĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ, na mũingĩ warĩ na mwĩhoko atĩ wona yarĩka nĩ kũrehe ũgarũrũku mũnene amu marĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria ũrĩmi wa irio itiganĩte. Nĩ andũ mokire gwaka mũrandi ũyũ haha wa intake ya maĩ ma gũthiĩ na Gaturi. Rĩu maĩ maya nĩ matũrĩithĩtie rwagĩ mũno na ũrĩa mambĩrĩirio mũtaratara ũcio nĩ watũgire meciria mũno, tondũ twetirwo nĩ cibũ gũkũ gwaka wabici agĩtwara nĩ gwakwo mũrandi haha na andũ acio nĩ magũtwĩkĩrĩra maĩ. No gwa kahinda rĩu mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wayo nĩ ta mĩtiganĩirie, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte yarahe maĩ marĩa macokete kũrehe rwagĩ matũra maya na gũtũragia aikari na ciana ciao thibitarĩ. Ciana citũ irĩtwo mũno nĩ rwagĩ, o mũthenya tũmatwaraga thibitarĩ. Ta ithuĩ thibitarĩ haha ĩtagwo Nyakĩanga tũtitĩraga, ũkaigua mwana nĩ ahiũhire, rĩngĩ wathiĩ thibitarĩ ũkorio kana nĩ kĩndũ kĩramũrĩithio tũkauga nĩ rwagĩ. Na kuona rwagĩ rũrũ rwaya gũcũngĩrĩria mĩrimũ mĩũru gũkũ, rĩu aikari marahoya thirikari kũmarĩkĩria tabarĩra ĩno amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Thirikari ĩtũteithie o kĩrĩa ĩngĩhota gũtũteithia nakĩo, tondũ ona tũtikĩũĩ kana mũrandi ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere na maĩ haha makomete gũkoma, rĩu ona ciana gũkũ no cigwe oku. Rĩu tũrakĩũria thirikari atĩrĩrĩ ĩtũiguĩre tha, tondũ ciana citũ nĩ nini nĩ rwagĩ rũrũ. Oroho no morĩtie marĩhwo mbeca iria maiguithanĩirie na mwene kandarathi, makĩria andũ arĩa metĩkĩrĩtie tabarĩra ĩno ĩhĩtũkĩre mĩgũnda-inĩ yao. Koguo andũ acio a mũrandi ũyũ makinyĩrio ũhoro, merwo akorwo matigũka kwaranĩria na ithuĩ mameo tũgũikarania nyamũ no tũkũhũra na mahiga na ibũi. Ĩno no ĩmwe ya tabarĩra nyingĩ iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari nĩguo kũguna mũingĩ matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩru Mathioya, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.